Ndagĩka nini hĩtũku nĩ tuona ndũmĩrĩri ĩrĩa mwarekereria na mwaingĩra mũcemanio-inĩ na anyiti itemi matiganĩte thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, mwaiguithanĩria atĩa? Tũgũthiaga mũcemanio na ma agents a presidential candidate nĩgetha tũmonie ũrĩa kura ciauma constituencies ciarehwo nĩ returning officers arĩa marũgamĩrĩte 290 constituencies, cioka ũrĩa ikareceivewo, ikoerwo na ũrĩa ikarorwo na harĩa magaikara nĩgetha mone wĩra ũrĩa wothe ũrarutwo na harĩa andũ a IEBC magaikara nĩgetha tũiguithanĩrie ũrĩa kura icio ikarehwo, tondũ ciakinya no mũhaka tũrore maratathi mothe marĩa mokire na returning officer wa constituency kana nĩ maringanĩte na polling stations iria irĩ kuo. Tũcoke tũrore kana maratathi macio nĩ marĩa twaprintithirie, tondũ macio mena security ya kũhota kũmarora ingĩ itangĩoneka na maitho, na nĩgetha kumagia hau tũrore mathabu marĩa maringanĩire kana nĩ mega, nĩgetha icokerwo inengerwo Chebukati, tondũ nĩwe returning officer wa presidential, nake arore nĩgetha amamũkĩre kuma kũrĩ returning officer wa constituency. Mũkĩaranĩria nao nĩ maiganĩra na itũmi iria mwaneana cia kũrũgamia gĩthurano kĩa gavana Kakamega, Mombatha na icigo cia ũmbunge kũrĩa West Pokot na Kachiriba? Icio nĩ tũtinaria ndeto icio mũno, tondũ nĩ tũgũciarĩtie harĩ media na nĩ twakĩmera ũcio nĩ mũtino ũronekire na ti mahĩtia maumanĩte kuma na IEBC, tondũ ithuĩ maratathi marĩa twatwarĩte ma kũ-print ballot paper cia Mombatha, Kakamega na constituency icio ingĩ mothe marĩ mega. Rĩu nĩ harĩa magĩthiĩ kũ-print matukanirie mbica, na ti mahĩtia ma IEBC, nĩ mahĩtia ma mũndũ ũrĩa ũraprintaga. Na tondũ tũrarĩ twĩrarĩ na itĩ iria iria ikũingĩra andũ arĩa magũthurwo, itĩ 1889, 1898 92 positions. Rĩu ona tũngĩrora tuone no itĩ inya tu iragĩire na mahĩtia, nĩ ũkuona ĩyo nĩ about 0.2%. Koguo IEBC nĩ ĩrarutĩte wĩra wayo, tondũ ona icio 0.2% ti mahĩtia ma IEBC. Ti ithuĩ twaheanire maratathi mena mahĩtia, nĩ printer ũrĩa wa printire wahĩtanirie. Koguo we have a very high success rate, na nĩ mara ona nĩ marona na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, tondũ gĩthurano gĩtingĩkwo na maratathi matarĩ maku kana mbica, tondũ nĩ gĩgateanĩirio nĩ igoti. Ũrĩa ũracabithagia nĩ etĩkĩrĩte mahĩtia mararĩ ma kerĩ. Mwacabithia rita rĩa kerĩ, thogora ũcio nĩ etĩkĩrĩte kũũrĩhĩra? Nĩ etĩkĩra nĩ mahĩtia make na nĩ akũrĩha thogora ũcio. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũrĩha, yes. Alright, tũgĩthiĩ na mbere, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi maratathi nĩ mwatheria mũigana nĩ indo iria citangĩhutania na gĩthurano cithũkangĩtio. No, nĩ mũhotete kuona nĩ ikĩro cia ũthũkangia ũcio cikinyĩte ha? Indo iria igũthũkĩtio kana iria irehire thĩna kũu Tharaka Nithi nĩ seals iria ciĩkĩragwo cia security, tondũ ithandũkũ rĩahingũrwo na rĩahingwo no makaricirwo na seals, security seals, makatoni marĩa makoragwo mathondekete booth cia gũikĩria kura, harĩa mũndũ athiaga kũmakĩra no arenda gũthura, nĩ indo ta icio na maratathi mangĩ na mbahaca iria ikoragwo igĩtũmĩrwo na booklets iria ikoragwo igĩtũmĩrwo. Na ti indo nyingĩ ithũkangirio, tondũ ona nĩ muonire nginya mbica-inĩ cia social media nĩ kuma nĩ hamwe na nginya borithi. Koguo ti indo nyingĩ ithũkirio, na iria cithũkirio nĩ already nĩ tũtũmire icokio nĩgetha gĩthurano gĩtikanarũgamĩrĩre. Ũguo gĩthurano gĩa Tharaka Nithi o ũrĩa gĩgathiĩ othe kĩrabangĩtwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩgĩthũkie gĩkagiria gĩthurano gĩkwo. Maratathi marĩa maikagio metagwo ballot papers, macio matigũthiĩte. Indo icio nĩcio ikwambaga gũtwarwo nĩgetha maratathi macio macoke nĩgetha maratathi maikia kura macoke magĩrwo na fomu ingĩ ciĩtagwo iria ciyũragio result ciaikio, statutory form. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko atĩ rĩu register ya mũthingi ya gũtambũra aikia a kura nĩ ĩrĩa ya mĩtambo ta ũrĩa mũrendekithĩtie. Itua rĩu rĩahũthia atĩa mũtaratara wa gũkinyanĩria gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ? Harĩ ithuĩ ta commission hatirĩ wĩra mũnene mũno wacenjia. Kĩrĩa twehererio nĩ harĩa kũratuĩkĩte atĩ tũkurure mũndũ aikia kura. Reke nyambĩrĩrie mũtaratara wa ikia kura. Wona thiĩ ikio kura, mũndũ aroragwo ciara ciake. Ciara cietĩkĩra wahutithia kĩara gĩaku, macini ĩyo nĩ ĩhingaga, ndũngĩcoka ho ũikie rĩngĩ. Ona ũngĩthiĩ ho na kĩara gĩaku nĩ kuga atĩ nĩ ũikirie. Tu, ũngĩrorwo na kĩbandĩ, details ciaku, wahĩtũkia wahutia kĩara gĩaku, ona hĩndĩ ĩyo ndũngĩcoka rĩngĩ. Ũrĩa cira watuĩtwo last week, gwatuĩkĩte atĩ waruta wĩra ũcio wothe, ũthiĩ harĩa mũico-inĩ register-inĩ, ũkururwo register-inĩ atĩ nĩ wehera. Rĩu kĩrĩa twehererio nĩ ũhoro wa gũkurura register, na no wega tondũ macini ĩyo nyenewe ndĩngĩgwĩtĩkĩra gũikia kura maita merĩ. Koguo gũkurura kwa register gũtirĩ ho, no register ĩyo rĩ, no ĩtũmĩrwo angĩkorwo macini ciothe iria irĩ kũu nĩ ithũkire na itiraruta wĩra, nĩ tugĩte atĩ register ĩyo nĩ ĩgatũmĩrwo. No na akorwo nĩ ĩgatũmĩrwo, no mũhaka mũndũ ũrĩa ũrenda gũtũmĩra register, polling, presiding officer ũrĩa ũrenda gũtũmĩra register, orie rũtha kũrĩ returning officer wa constituency ĩyo, auge atĩ macini citũ ciothe nĩ ithũkire, nĩgetha mũndũ ũcio returning officer atũme karani, atũme technician wa kũrora kana nĩguo, nĩgetha wĩtĩkĩrio gũtũmĩra register. Koguo register nĩ ĩgakorwo hau, no ĩgatũmĩrwo angĩkorwo macini nĩ ciarega kũruta wĩra completely ciothe. Good. Na ndagĩka ĩmwe, gĩthurano nĩ mũrerĩra Akenya kĩgakorwo kĩ na ũma waragania, no makĩria kĩrĩa moimĩrĩra makĩo magetĩkĩrĩka. Ndĩrenda kwĩrĩra Kenya ũndũ wa ma na ũrĩa tũgwĩka, kura iria mũkahe andũ at the polling station, mũndũ ũrĩa mũgathurĩra polling station, kana nĩ president, kana no, kana no, acio othe kura icio nocio tũgatara. Na gũtirĩ kura ĩngĩ ĩkoneka kuma kũrĩ kũndũ kũngĩ. IEBC ndĩkoragwo na kura ingĩ handũ hangĩ. Kura iria mũkahe andũ icio nĩcio tũgatara. Koguo menyera ndũgathũkie kura yaku athiĩ gũikia kura. Good. Thank you mũno. Nĩ Commissioner wa IEBC Francis Wanderi na kĩĩranĩro kĩa IEBC atĩ gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa ũma na waragania, na mũno makĩria kĩrĩa moimĩrĩra makĩo magetĩkĩrĩka. Tũgũthiĩ na mbere na gũthũrima mĩhang'o ĩno yothe nĩgetha tuone kana kĩĩranĩro kĩu nĩ gĩkahinga. Kuma mwena wa Bomas njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura, gĩgũcokia studio kũrĩ Mũriũki wa Mũcoki na Windrose Wangui.